Nĩ kumana na gĩko gĩkĩ kĩa ũhukia wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari igĩcũngĩrĩirie ikinya irũmu gũtacũkio nĩguo kũgitĩra mĩtitũ ĩno na area nĩyo ihumo-ini gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa marĩa maturigiciirie akĩhe watho abithaa gutigirira watho wa kũgitĩra utemi wa mĩtĩ nĩ warutithio wira matekũguoyohio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Any officer or officers who are found to have been complicit or to have conspired with to pilfer, to plunder our national resource will have to be immediately interdicted, dismissed, and arrested and prosecuted. Tobiko oigĩte gaka kahinda ga gũkũngũĩra nĩ amu bũrũri nĩ ũng'etheirwo nĩ ũgwati mũnene kumana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa oigĩte ũcangĩirwo mũno nĩ utemi wa mĩtĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya na Abardares arĩ kĩonereria kĩiganu. Extraordinary situations such as this that we find ourselves in require extraordinary measures. A moratorium has already been declared. I came to deliver a message to the Forest Service that moratorium must be enforced ruthlessly, relentlessly. Nioritie anyiti itemi matiganĩte kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ hamwe na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũra ndurumeni ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩtitũ-inĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa oigĩte ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari mũthenya wa rũciũ. You need interior, they have the police force. You need water, Ministry of Water, Sanitation. We need agriculture. We need treasury for funds. And more critically, we need county governments. Because a lot of actually community forests are within the jurisdictions of county government. Nĩonanĩtie wĩrutĩri mũnene harĩ kũhũrana na thũ cia mĩtitũ akiuga ndegũkoma nginya rĩrĩa riri wa mĩtitũ ũgacokereria. If it does take us to sleep in, what it requires is for us to sleep in the caves, we shall sleep in the caves. If it does require us to sleep on trees, we shall sleep on trees. If it does require us to sleep under the waters, we shall sleep under the waters. Watho ũyũ wa Tobiko ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũruta watho wa kũgiria utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 90. Kamĩtĩ ya mwanya ĩgĩthondekwo gũthũrima ũrĩa mĩtitũ itũ ĩikarĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina, Kĩhumo.